O itigarite thiku 42 githurano kinene gutabanio. Ndereti ĩgiĩ ũgitĩri mbere hĩndĩ na thutha wa gĩthurano nĩ thiĩte na mbere kũhiũhia itugi, kũrĩa mũthĩ Minista wa ũgitĩri Josephine Kaiseri akinyĩrĩirie kuga thirikari nĩ ĩigĩte mĩbango ĩrĩa yagĩrĩire gũtigĩrĩra ithurano icio nĩ ciatabanio na njĩra ya thayũ. Kaiseri akĩruta mũkana kũrĩ ateti arĩa mangĩkorwo na itanya rĩa kũgayũkania mũingĩ makĩria na mĩthingi ya kĩũteti na kĩũndũrĩrĩ. Serikali itachukua hatua kikamilifu. Hata wewe kama mwananchi ukifunja sheria utakuwa ni shauri yako peke yako, kwa sababu sheria atakuwa na pambana na wewe, na kama umefuata vile wasiasa wanasema wewe utaumia peke yako. Kama ukipigwa fine itakuwa ni wewe mfuko yako. Kaiseri arĩtio hĩndĩ ya kĩgomano gĩa kĩmabũrũri kĩgiĩ gũthingatithia thayũ, kũrĩa oire mweke ũcio gũkĩrĩra ateti arĩa makoretwo makiuga mena ũma wa gũkahotana gĩthurano gĩũkĩte, uge ũrĩa ũkindĩrĩtwo nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa NCIC Francis Ole Kaparo. There is no way any political party can tell Kenyans with any certainty that on August 8 they will have gotten this figure before even the votes are cast. Hata wakiwa, hata kama ni wenye miujiza gani, wawe waganga, hauwezekani kujua. Mĩario ĩno ya Minista Kaiseri hamwe na mũikarĩri gĩtĩ wa NCIC Francis Ole Kaparo rĩu ĩgĩtanywo gũtuthũra ndũgamano ya gĩũteti makĩria kuma kũrĩ ateti arĩa makoretwo magĩkuruhania na mĩario ya gĩthemba gĩkĩ. Na makĩaria kaunti-inĩ ya Gĩthii hĩndĩ ya mũcemanio wa kĩũteti, atongoria ngwatanĩro ya NASA nĩ makinyĩrĩirie uge wao wĩgiĩ gũtarĩra kura cia mũtongoria wa bũrũri icigo-inĩ cia ũmbunge, ona thengia ya kamĩtĩ ya NCIC kũmoria gũtĩĩa watho na gũtiga kwarĩrĩria macira me igoti-inĩ kĩng'ang'a-inĩ. Azimio letu la kuhesabia kura kwa station na matokeo ya hapo ikiwa final hatutaregeza.